Ta rĩu, for example, mũtumia angĩkorwo ndũrahota kũmũthondekithia njuĩrĩ, nĩ gũthondekwo. Nĩ gũthondekwo. Tondũ kũrĩ andũ na gũkũ nja mekuona njuĩrĩ ĩno ti njega, mũthuri waku nĩ tararemwo nĩwe, aheane mbeca athondekwo. Na reke ngwĩre, akorwo gwĩ kĩndũ kĩonanagia mũthuri ndarĩ responsible, nĩ mũtumia ũrĩa araumĩra ahana. Mũtumia, athuri arĩa mena gũkũ nja na andũ arĩa monagwo tarĩ o wife snatcher. Andũ moyo husband snatcher, nĩ kũrĩ ona wife snatcher. Kĩrĩa gĩtũmaga mone space ya kũingĩra gwaku na mamenye ndũigĩte mũtumia waku wega nĩ ũrĩa mũtumia waku ũmũrũrũkaga hana. Ona ti ciana, mamenyaga no ũcugurĩke ciana ũtigĩre mũtumia. Koguo maroraga mũtumia waku, njuĩrĩ yake ĩhana atĩa, mũtumia waku nĩ ekĩraga nails, mũtumia waku nĩ ekĩraga nguo njega, mũtumia waku nĩ onekaga ta arĩte wega. Mangĩrĩkia kuona area icio ciothe nĩ ũkavĩte, nĩ magaga ha kũingĩrĩra. No mangĩona njuĩrĩ ya mũtumia waku yambũkĩte, ofa ya mbere ĩkoragwo nĩ kwamba kũmũhe mbia cia njuĩrĩ. Nake ona ũguo, tondũ ndonaga gwake wendo ũcio nĩ mũirigũrĩre, na nĩ tondũ mũthuri nĩ warega kũheana security ya wendo waku. Security ya wendo nĩ ĩrĩa ũratĩkĩra mũtumia waku kĩa. Security ya wendo nĩ ĩrĩa mũtumia waku aroneka nĩ mũhũnu. Security ya wendo nĩ ĩrĩa mũtumia waku aroneka nĩ mũthaka. Security ya wendo nĩ ĩrĩa mũtumia waku ũmũhũnĩtie mabataro make mothe, nginya ma kĩmwĩrĩ, tondũ arũme nĩ mamenyaga mũno mũtumia ũtahũnĩtio kĩmwĩrĩ. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh, wewe ni sababu ya uzima wetu, wewe ni sababu ya furaha yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili.